Thank you so much. Ngai nĩ mwega, ngeithie ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Ũkaga chef, tea master. Ũyũ nĩ tea master. Akĩheana cai nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. Andũ harĩa only joy no kirema nĩ ũramenya ũrĩa tũgũkĩdi wega behind the curtains. Na niĩ nĩ joy wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, onawe ũkĩrũria biũ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15 na no ĩgũke ĩngĩ mĩingĩ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na family yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya, I'll tell you, we do not compete tũticindanaga, niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe wĩ mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations, na usipo na mwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Niko na kumutugata. Kanyamo kanini tutiri turarego wega kuria. Akehaha, kena karibuni. God bless you so much. Niko na kweli muno. Tarora. Aidha wewe mudra mudra yebira na akuheaga ki about stress. Imagine. Bebe top. No wako bila ya mudra wao mudu. Na shilingi ngiri ngenendi 100,000. Shilingi ngiri ngenendi. Kuma kule bebe. Kaya kuradi mudu. Luna ngiri muona kana ini nikau. Nikana. Meri. Matatu. Hakuna kana ndugu awashira. Ni meri ubangi Google dini. Wewe tole. Negro shughuli. MC Tony. Eli. Kuma Munanda Subukia Ginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengecũ-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa nĩ cigana thinacara cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania njorua Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya, Wanyathiondo, oho ningĩ anakũrĩkana ta Ole Msondoro, Kioi wa mĩciĩ ndogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na theremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Mbote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njogu ĩmwe ya kothi iretwo Tipsy kuga ndĩmoĩ ĩrĩa maigua na ĩrĩa mona. Njogu ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio rũri-inĩ arĩkũ. No na kũrĩ o ũguo nake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njogu ĩyo. Mũthia ona kũrĩ o ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba
nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya TLB bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Njenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩ mekinyĩtie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wacinga. Mũrega inyuothe nĩ ũndũ wa mathaa ndigũkĩaria mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba congratulations, na nĩ ndaiguoerwo ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni ũrĩa nake ũkũnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa taranda ĩyo yaku, ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Igwĩciria ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Nĩ ngũkinyia hau na nĩ ngenagĩra gũkorwo tukirutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ-inĩ yake. Yes, wow, asante sana. Ndaigua no nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe yoneka nĩgetha ũhutie kĩbungo kĩa rwĩmbo. Ũtũramũta wĩna kĩheo kĩerũ. Yes, joya igwoko ũguo. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ ĩtagwo mzima Muthoni wa Wainaina, na waigua nĩ Wainaina? Monday to Friday Kameme Garagano iharo-inĩ. Jumamothi enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Thinacara nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa Kameme. Igongona rĩrĩ BBT very short time na muoka team Shanjamuka Ngai amũrathime na team Kameme. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa BBT athiĩte ya bũrũri hanini nĩ wĩiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte kana gakoragwo gaitĩka but I'm proud of you my brother. Congratulations, the sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩ thimũ-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka mũbĩani no ngoka eterera kisanga niĩ no ngakoneka nĩguo maikare moĩ mũbĩa wewe wakwa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũ my dear ate wĩkũ my dear maisha make yada ishira bina yakoke ecio tũngire tũkĩgĩa mũgambo. God bless you. Thank you. Mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene tondũ nginya cia onjoria no ngũgwĩta o kĩrĩa mũndũ akũheana mũkathĩtĩkĩria ngauga ĩtikũi nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre tondũ aheana cigana ndicira 40,000 nĩgetha nginya onjoria no matigoka marũrĩte kamũtindo kau gakuga ndũgatangane njango. Maranya woso. Alright, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ wa kĩĩ wa njanjo twacemania ũnjĩte doctor na nĩngũkena Manyari. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Gathemba mũhiũhia wa cai, I'm proud of you. Twambanĩrĩirie nake thĩinĩ wa gĩbindi gĩtagwo Mĩciĩ nĩ Ndogo na mũgũkĩririkana na hau nĩho ndarutire rĩtwa Manyari na nĩ mathianĩte gatĩna na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanarume mũthenya and don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte Muthoni ndĩ extra character na twacarĩirio role ya mĩkora ĩtatũ, Mankorua na mũndũ ũgwĩtwo Ole na Manyari. Ũyũ nowe wathakaga Mankorua acokaga na Kiroi. Ndokĩte ndĩ extra character no favour ya Ngai mũno nĩ ũgũtuga ndokĩte I was just an extra character ona ndiendaga gũka gũthaka nyamũ ĩyo tondũ ndataga ũrĩa kũrathingĩrwo nĩ extra character na ũrĩa ndĩraheo nĩ amĩkora tũraheo na ũmwe no gĩtindĩkana nayo tũkĩrĩkia program ya Mĩciĩ nĩ Ndogo gĩthiĩ haha nĩ character na harĩrĩrie nĩ character nĩ ũndũ wa Ngai au gũkorwo bĩra ya kaigũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha atĩ mũrĩa ũgũcemania naguo mũthenya wa ũmũthĩ do it with all your heart. Githĩ tiguo tondũ ndũĩ rũciũ ũgakĩa
wake yake. Kademba, I'm proud of you. Na ni ndamwe kirira. Wega tukoige. Wega tukoige. All right. Wega tukoige. Ni pia sigana. Thĩinĩ wa thimũ ya Gathemba nĩ ndamĩkĩra ona niĩ ciringi 42 tondũ nakĩona njogu na Kenya. Wow! 40,000! Tũmũhũrĩre wega! Nyamũkĩra na igĩrĩ. Stacy, tũtũtĩrĩ. Mwathani ũcio rĩngĩ njĩtagwo Dize Nicole kana mbeca thigitha so nĩrekete kĩrĩa cia kĩndũ thaa ici kũmũkĩra kĩriko. Wow! Ciringi igĩrĩ kũrĩkwo Dize Nicole. Mũtimũhũrĩre wega. Muriega rĩngĩ. Amarĩtwo mabata Paswele. Mimi DJ, I'm a good friend of Kioi. The first time I did dance, Marina na Kioi. But then no more Kioi dancer. Yeah? Mutioi. Na niko mkilia kidogo mimi. Let me give you a check. Wow. Shiringi ngiri inyanya. Tumuhũrĩre wega. Stacy. Anaka wetu. Ikala kayo kelika. I'm so happy to celebrate Messiah. Mwathani ũcio rĩngĩ kuma gĩtambo Ngai wa Nyambura arona wa Milele FM na ũcabune brother Kioi ndaigamire maxi ũguo ndamwĩkĩte gũtheka voice over hakia script gĩka moja hapo ndeka agĩũra kĩrore editu asaki ndirikio hapo ngoro gĩcoka gĩkinya maji kama tojera akilikai na gũtigwa kama TV bado nika promos rĩngĩ mũno Kioi na nĩgekora na ciringi 5,000 Wow, mũkai ciringi 5,000 wewe. Siapa ndagĩtarĩ na wĩkĩria ngiri 20. Wow. Kuma mrepasa 20,000. Mtikio wako wewe na kidogo hivi. Nadhani ya gosho rĩngĩ. Niĩ ndĩramaka rĩngĩ. Mbere ya video ũguo, niĩ ndĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni wa Digital. Na tũkĩmenyana na Kioi arĩ rũhonge rwa creative. Kioi nĩandĩtaga twĩke creative video na thimũ yake ĩrĩ intern. Ngamenya icio nĩ ngiri 5 cia Safaricom. Ngero rĩngĩ ngona icio nĩ cia ngamenya nĩ ndatonga na nĩ nguona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Cio Gathemba Ngai akũrathime. Ni drama kali. Mwani nĩ itarĩ itakorwo na wĩra. Ahũragĩra thimũ akanja ũgatene ũmenye mbeca ũkuona. Koguo Gathemba wananyitĩrĩra andũ na Ngai akũrathime agũtongorie akũhe favor agũkũhe gwĩtĩkĩrĩka. Niĩ nĩngũhũragĩra ngakwĩra nĩ wĩra wandutire we. Na tũkoragwo na andũ aingĩ manyitagĩrĩra mũndũ na no wega kũmũhe maũa make rĩrĩa haha. Ngai akũhe favor akũhe gwĩtĩkĩrĩka akũmenyere na agũtongorie wĩ mũndũ mwega na mũndũ wendete Ngai. Gathemba no kũhunjĩria ũhonoke. Gathemba nĩendete Ngai ona pressure nĩendete Ngai. Na Gathemba ũthiĩ o ũguo. Rĩmwe mũndũ nĩathiaga ũguo ũkagwa kana maũndũ makaritũha no ũmenyage wĩ mũndũ mwega. Ona ũngĩaga kũheagwo mahũa ũkamenyera atĩ you are a good person. Rĩu nĩ mũnjiguaga ngĩka voice over nĩo mandutire mena Paul the producer. Ngũmwĩkĩre ngiri 5. Ngai akũrathime. Nĩ mũndũ wewe. Sahihi
kikaga cha yucio. Wapi wetu wale ni watu wera. Nyumba yangu bidai. Leo Mungu yule tafadhali ukiingie. Ili tawe msibiga tufamani. Na kwa kama mengo letu na jabeni wetu Demba miaka kilo 10 baidire kindu mwego rukamwe. Demba tuinake. Tugigaki hado atekia itwara kuwa kameme. Tuikarete miaka 3. Turutagawira utukura muthenya turatwirukana ngetha ithano cio tuku. Tuikarire miaka 3. Nikio nuga umuthi no nginya njoke I celebrate you. Umetoka mbali na unaenda mbali. Nginya kula tuwe muno makiria. Amen. Na leo ule watu wa yeye kama meza hapo. Oni kumikirie milioni hivi. Wow, 20,000. Tumo leo wewe. Mungu anakuona Aya, asante. Niĩ njũkĩte gũkũ ndĩ mũrata wa haraihu wa Jeff Gathemba tondũ mũkĩra ũrĩa wa FM ina niĩ ngoragwo mwena wa TV koguo nĩkĩo ndauga nĩ mũrata wa haraihu. Yes, kũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV cia ndathĩ-inĩ cia ũtukũ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo kidogo areas eneo hizi hapo, basi tukaweza kumwingilia kikosi cha kimagaidi, kikosi namba 9 Marauda kiniongozwa hapa basi na Mokorino asanteni sana. Ni kama DJ Junior hii. Asante. DJ Junior shilingi 5. Kama unarudi he's my good friend. I wish you all the best. God bless you. 5,000 from me. Shilingi 5 kama wewe. Yeta, yule kashuka leo. Kwa lapia. Shuka. Kabum, ndio. Hiyo tumabile ile. Sasa ya sabe. Ya wao baina ya kinyama ai komege dinasara mamude baina ya kinyama dinasara kwa Sunday na ndio imapo kada itugo leta kabla ni mkacha vikao na nidake na Mungu hapa timu yote hivi aboke itu mego kwa Kameme kulitana kuliko kimudukia yeye hapa kama kwa Kameme kama hivi tutaweza na mzima mande tu friendly with our sports kama hapo mwikariko Kameme kama hivi yani venye wanja na machoma mix ya kwa kama ndio bila kufikiria wengine kwa uforo ndio ndake na mtoto kimudu kana wakasumula yeta luko yake ndake jamani ate ndio mtoto Olha, ora na kirani tinha. Sio na kirani kitao ni DJ 254. Kio hii ni mara kwa muno, kwa nini na kile kama Kameme na ni customer wake muno. Ya kuna kumaisiri kinyakayo na kade yake. Bubu ni ya kiriko. Ka 10,000 tuko wewe. Kwa kazi ya kusha vya kutoka kwa Kameme sawa. Dia dia kana kubenda. Kama break protocol to ndani bila alikuwa kwenye na maitara. Bwana asifiwe. Today I come to celebrate my brother. When you guys say God has been good, I celebrate and say God has been good. Pale Mungu ametuokoa, tunashukuru. Today I celebrate you and say I want to read. Retaliate what they told you. Stand firm. Let no pride come into your head. We can celebrate you as family. Today I'm representing the Nyaga's family, and this is Nyaga and I'm Nyaga. And may God do you good. I celebrate you, bro. And with that, I'll give you 5,000 shillings. Shilingi 5. Asante sana. Thank you. Lakini kama unarudi wewe. Chef. Ile sio fikiri itakuwa kwa support.
na mũtĩtĩkĩrie tu tondũ ndamũthaitha wendo wanyu ũngĩkorwo mami mwendete chef mũtũkirĩrĩrie na gĩko nini tuoe indo tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ ĩtiguo